Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV tuguku mwena wa mwihoko na ni kuria ndege ikirikite gukorwo ikigwite na riu mihango ya gukorwo ndege no igikorwo ikirutanio kana haria yagikorwo igikigwa ni iragikorwo igithie na mbere ndenda nguoni uria maundu makihana ngurikani uri gituguku mwena wa mwihoko na ni kuria gukiri na mutino wa ndege koguo maundu makihana otau. So mwirori hani ho ndege yagikorwo igikigwa uri urakiona mihango no iragikorwo igithie na mbere. Tuanze na majina na what happened here. Kwa majina mimi naitwa Beryl, natoka pale mbele lakini si mbali na hapa sana. Nilikuwa kwa balcony naosha viatu dogo, niko na ndege ikiroll na mimi nilikuwa nafikiria maybe ni vile ndege inaweza wanajienjoy kuendesha. Sasa kidogo lakini hiyo ndege pia ilikuwa level ya chini, si penye ndege inafaa kukimbilia. Sasa kidogo nikasikia imeanguka na ikalipuka. Sasa ndo nikakuja mbio kuona hiyo ndege penye imeanguka imesink na kuna wenye pia wamekufa. Kuna nyama zingine pia za watu zimetapakana huko, dogi tu ndio inakula. Ilikuwa kama saa ngapi? Ilikuwa kitu kama saa 8, saa 8 na nusu hapo. Thank you. Mihango ya kugeria kurutania nona icunjĩ cia ndege nĩ cio iria na harĩa ũguo hakĩrĩ na ambulance ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩrigita arĩa mangĩkorwo magĩkuruhanio mũtino-inĩ ũyũ wa ndege. Ngũrikanio rĩngĩ so mwĩrori na kũragĩtuĩka kwahota gũkorwo gũkĩrĩ na andũ magĩthikĩtwo haha ũguo. Ũgũkĩona mũingĩ nĩ ũkĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno nĩguo gwĩtigĩra atĩ kũrakĩrĩkana atĩ gũkiuma na andũ makiuma nyũmba-inĩ ĩno harĩa ndege ĩno yagĩkorwo ĩgĩkĩgwa. Nĩ gũkĩona maya nĩ matigari ma ndege ĩyo. Yes, nĩ gũkĩona gũkĩrĩ na ngari ya ambulance ĩragĩkorwo mũingĩ ũgĩkĩhoyo ĩgĩkorwo ĩkĩhetũka haha ũguo na nĩ mwena wa mwĩhoko kũrĩa ndege yagĩkorwo ĩgĩkĩgwa. Na rĩu maũndũ makĩhana o ta ũũ kũrakĩrĩkana atĩ kwahota gũkorwo gũkĩrĩ na andũ magĩthikĩirwo haha ũguo. Yes, koguo mwĩrori wa Kikuyu Star TV ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Ndege ĩno yagĩkorwo ĩgĩkĩgwa haha ũguo nĩ mũthemba wa ndege nini na maya nĩ mamwe wa matigari ma ndege ĩyo. Mĩhang'o ya kũhonokia no ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ gũkĩona aikari nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene o hamwe na ahoria mwaki maabithaa a Red Cross makĩrĩ haha ũguo nĩguo gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo makĩrutania nyũmba ĩno na harĩa kũrakĩrĩkana kana ndeto cia mũhuhu ciragĩkiuga atĩ kwahota gũkorwo kwĩna andũ magĩthikĩtwo haha ũguo. Ũguo mĩhang'o no ĩragĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere. Ũkĩona nginya maabithaa a borithi nĩ magĩkorwo makĩrĩkia gũkorwo magĩgĩkinya na harĩa hakĩrĩ na ambulance hakĩrĩ na mũrwaru aragĩkorwo agĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩtangĩkĩrwo. Koguo ndege ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩte mwerekera kana ĩgĩthũka ĩkĩrĩ igũrũ na yagĩkorwo ĩgĩkĩgwĩra nyũmba haha ũguo. Gũkũ nĩ mwena wa Mwĩhoko Gĩthũrai 45.
na mĩhang'o no ĩragĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere. Nĩgũkĩona kũrĩa aikari nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene gũgĩkorwo magĩteithania. Yes. Koguo eroreri othe ya Kikuyu Star TV mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, mwena wa TikTok, ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩgũkĩona maabithaa a borithi nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkorwo magĩkinyĩte na njĩra nene mũno, na maũndũ makĩhana o ta ũũ. Ndĩrenda ngorwo ngĩkuonia. Yes, maya nĩ matigari. Ici nĩ indo iria cigĩkiuma nyũmba ta ũrĩa ũrakĩkĩona. Maya nĩ matigari ma ndege ĩyo. Nĩgũkĩona maabithaa nginya NYS makĩrĩ haha ũguo na njĩra nene nĩguo gwĩtigĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya gũkĩhonokia yes, maya nĩ matigari ma ndege ĩyo o ta ũrĩa ũragĩkĩona. Ici nĩ parts cia ndege. Yes, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, kĩu nĩ kĩrori kana itinga rĩa gũkĩgeria gwĩkorwo magĩthikũria nĩ hĩndĩ gĩagĩkorwo gĩgĩkinya na maũndũ makĩhana o ta ũũ. Ũguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, ngũririkanie o rĩngĩ nĩ gũkũ mwena wa Mwĩhoko na nĩ kũrĩa gũkĩrĩ na mũtino mũru mũno wa ndege nini, na rĩu aikari makĩyumĩrĩtie na njĩra nene. Oho na maabithaa a Red Cross o hamwe na firefighter makĩrĩ o gũkũ nĩguo gwĩtigĩra atĩ mĩhang'o ya kũhonokania kũragĩtuĩka atĩ nyũmba ĩyo ĩgũkiuma na andũ, na rĩu no tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩkuonia ũrĩa maũndũ makĩhana. Yes, koguo ta ũrĩa ũrakĩona mwĩroreri, gĩtinga nĩ gĩagĩkorwo gĩgĩũka nĩguo gĩkorwo gĩgĩteithĩrĩria na kwenja. Kũragĩtuĩka atĩ hakĩrĩ na andũ magĩthikĩtwo hau kũringana na ndeto cia mũhuhu. Yes, no ngĩkĩona nginagia ngari cia ambulance no ciragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo cigĩkĩingĩra. Ĩno nĩ ngari ya Amref Flying Doctors. Nĩgũkĩona aikari nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno. Yes, ici nĩ indo, nĩ imwe wa indo iria cingĩkiuma nyũmba-inĩ ĩno. Ũgũkĩona nginya cigũgĩakanĩte mwaki. Yes. Castro Media. Yes. Nĩ ndege mũthemba ũrĩkũ rĩu?
Gwĩciria nĩ ndiũĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ no nĩ ndege ya mbirarũ. Nĩ ũrakĩona mbirarũ ciĩ nyingĩ mũno gũkũ. Yes. How are you? Ai korwo atia. Sina ubaya. Yes. Mwĩrore kũragĩtuĩka atĩ ndege ĩrĩa yagĩkorwo ĩgĩkĩgwa nĩ ndege ya mbirarũ. Nĩ wagĩkĩona nĩkĩo maabitha makĩrĩ aingĩ mũno haha. Yes, na kũragĩtuĩka atĩ kwahota gũkorwo hakĩrĩ na mĩĩrĩ ĩgĩthikĩtwo haha ũguo. Kuona ndege ĩno ĩkĩgũĩrĩire nyũmba. Ĩgũĩrĩire nyũmba na rĩu kwahota gũkorwo hena mĩĩrĩ ĩgĩthikĩtwo haha. Mana mothe nĩ matigari ma ndege mwĩroreri wa Kikuyu Star TV. Macio nĩmo matigari ma ndege. Nĩkĩo tuonaga gũkĩenjwo nĩgetha gũkĩenjwo atĩ ndege ciothe nĩcioneka. Mwĩroreri macio nĩ matigari ma ndege. Nĩ gũkĩona gũkĩrĩ ona mĩaki, mwaki ndũkĩrĩ ũrakĩhora wega. Hiyo katapira inafanya hivyo, inasaidia kuchimbua katika ile hali ya Already ici nĩ imwe wa parts cia ndege na cikĩhana o ta ũũ. Yes, koguo no mĩhang'o ya gũkĩenjera ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. So this is the current situation. Ndege imeweza kuanguka na maũndũ makĩhana o ta ũũ. Yes, koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, ũũ nĩguo maũndũ makĩhana kuma gũkũ kaunti ya Kiambu. Gũkũ nĩ mwena wa Mwĩhoko, Gĩthũrai, na nĩ kũrĩa gũkĩrĩ na mũtino mũru mũno wa ndege ĩrĩa yakĩrĩkia gũgĩkorwo ĩgĩkĩgwa. Rĩu mĩhang'o ya kũhonokia ĩkoragĩtuĩka atĩ kwahota gũkorwo na andũ magĩkomeirwo hau ũguo. Ũguo nĩkĩo gĩtingata gĩkĩ gĩũkĩte nĩguo gwĩteithĩrĩria na mĩhang'o ya ũhonokania na maũndũ magakĩhana o ta ũũ. Gĩtuĩka mwĩroreri
Icio nĩ imwe ya bati cia ndege. Icio nĩ imwe wa bati iria ciagĩkorwo cigĩkĩrutwo hau. Icio nĩ icunjĩ cia ndege. Yes, koguo mĩrorero wa Kikuyu Star TV, ũũ nĩguo maũndũ makĩhana kuma gũkũ mwena wa Mwĩhoko. Ĩno nĩ Kiambu County. Kana gũkĩrĩ bado na mwaki rĩrĩa ndege ĩno ĩkĩgũire, nĩ gũgĩakanire mwaki, nĩ gũkĩona macio nĩ mamwe wa matigari. Yes. Mũrori macio nĩ mamwe wa matigari, macio nĩ matigari gĩcigo
Kwa majina naitwa Winnie Wambogo, nilikuwa natoka Kiriri, mimi ni student Kiriri, ndio tulikuwa tunataka kufanya exam. So tukirudi hivi hostel, iko hapa tu karibu. Kurudi tu hivi ndo tukasikia hiyo kulipuka. Lakini before kusikia kulipuka, tuliona tu mtu akishuka na parachute, huo mwingine after hiyo explosion nyama zikatapakaa kila mahali. Ndio sasa watu tukaona watu wakikuja hivi tukakuja. Ukikuja hivi unapata tu na manyama na ilikuwa around 2. Kama mili zimepatikana zimetolewa, pia kuna mili zingine zimepatikana kwa fence kama vidole na zimepatikana na watu wengi wame. Na nikuulize, hii ndege nimeona na nikuulize, hii ndege ukiona after ililipuka juu alafu ikaanguka hapa directly ama kuna place nyingine ilienda kigonga alafu ikiwa huku juu ilianza kuchomeka, so ikaanza kurusha vitu zake. Sasa kidogo ndio ikakuja kama imeangukia hapa. Unafanya nini hapa? Songa tafadhali. Please, let us give way for the rescue. Songeni nyuma watu wa Moyoko. Songeni nyuma. Watu wasaidiwe. Songeni nyuma. Songeni nyuma watu wa Moyoko. Watu wanasaidiwa, mnasumbua kuliko hata kenye kimetuleta hapa. Songeni nyuma.